Itũra-inĩ rĩa Chemasis gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo igongona rĩa kũhurũkia Kipyegon Kenei na ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo gwake nyũmba mwena wa Imaradaima gũkũ Nairobi rĩtabanĩirio kũrĩa magana ma Kenya o ũndũ ũmwe na atongoria megwĩkinyĩtie. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ kuona Kenei ararutaga wĩra wa wabici-inĩ yake mbere ya tũnganĩte na gĩkuũ gĩake. Haha akĩoneka kwerekeria mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti marakara gũkũ akiuga no mwaka ategũre kĩũria kĩa no woragire Kenei nĩ theme gũkuruhanio mĩthako-inĩ ya kiũteti. Fanya kazi ya askari, chunguza, tafuta ukweli. Siasa wachana naye. Siasa wachana naye. Na kwa rita rĩa mbere Ruto nĩonekanire kũhingũka ciĩgiĩ kandarathi ya Google ya ciringi bilioni 39 ĩrĩa thiũrũrũkĩirie wabici yake, akĩrigwo gĩtũmi kĩa wabici yake gũkuruhanio na kandarathi ya ũgũri wa matharaita ma Google, gũkũ akiuga ikinya rĩrĩ rĩrongoreirio kũhaka rĩtwa rĩake ndoro ona ningĩ kũmũnina kĩũteti. There is no deputy commander in chief. There is only one commander in chief. There is no relationship between my office and DOD. There can never be a relationship of procurement of guns around my office. What is this? Na sasa imefika hata ile njama ya kuuza ama kununua bunduki fake. Na haya mambo yote wale waliohusika na huyo ununuzi wa bunduki na majenerali bandia hawaonekani. Ile inaonekana ni ofisi ya Deputy President. Ruto ningĩ nĩahithũririe atĩ nĩagĩte na gĩikaro na Kenei na akĩmwĩrandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI na marĩa macokire kũmũkora thutha-inĩ nĩ atĩ Kenei ndarĩ ho. Na mambo yakaenda hivyo. Baadaye baada ya masaa mawili ama matatu hivi nikapata kujua ya kwamba huyu kijana ameuawa. Na mimi nataka niseme kwa familia poleni. Atongoria arĩa angĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ ona ũmwe manarĩtano rĩmwe tu kũrĩ wabici ya ũthuthuria rungu rwa George Kinoti. Na DCI anasema ni kama kuna mtu kule Safaricom ambaye alikollude na uwaje wa kijana. Tunataka DCI aongee na Safaricom. Tujue kwa Safaricom kwa sababu Safaricom kila mtu hapo na logins akiingia kwa Safaricom. Na mwenye login ndio delete contacts na kila kitu kwa simu ya Kenei lazima ajulikane nani. Tuache hadithi mingi. Umesema huyu kijana aliuawa. Kamata watu waliua yeye ukibisa kotini. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mbere nĩrĩa arekereirio nĩ Kinoti, Kenei nĩkoragwo oragirwo na arĩa mamũragire magĩthũkangia wĩira wothe ũrĩa ũngĩamakuruhanirie na njũragano ĩno ya ũnyamũ. Maabitha ũthuthuria ningĩ no mahithũririe atĩ kũragwo gwa Kenei nĩ kũranyitana igana kwa igana na ũthuthuria ũrĩa makoretwo magĩtabania wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa wahanĩkĩire wabici-inĩ ya Ruto ũgĩkuruhania ũrĩa warĩ minista wa mathako Rashid Echesa na arũgamĩrĩria kambuni ĩmwe ya Amerika gũkĩrĩkana Echesa arĩ na mũbango wa kũhiũria kambuni ĩno mbeca, na kũringana na mbica cia CCTV Kenei nĩwe wamaingĩririe wabici-inĩ ĩno. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũraikio ngono agĩkuruhanio na njũragano ĩno, na kĩũria kĩa nũ wamũragire na gĩtũmi gĩa kũragwo gĩtirĩ kĩrona anja. Mĩario ĩno ya Ruto ũmũthĩ nĩtanyĩtwo kũmbũrũra ũrugarĩ na mũno makĩria gũkorwo atĩ minista wa hau gabere Rashid Echesa ũrĩa nĩwe ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga kandarathi ĩno nĩerĩkanaga nĩ mũruna wake wa hakuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.